Nihil nobis nasci profuit. Etĩkia a ndini ya Gatoreki thĩ yothe hamwe na andũ a wendi mwega nĩ maracakaya gĩkuũ kĩa Baba Mũtheru Francis ũrĩa ũkuire mathaa-inĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩ gwake nyũmba mũciĩ-inĩ wa Vatican. Papa Francesco. Pope arakoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda iraya, na mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ nĩ anyitĩkanire na thĩna wa mahũri, na kuma hĩndĩ ĩyo ũgima wake wa mwĩrĩ ũkĩhotoma. Devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. Akianĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ wa Vatican Cardinal Kevin Farrell augĩte Pope akuire thaa 1:35 cia rũcinĩ arĩ nyũmba gwake, na ararĩ njamba ya wĩtĩkia, mũrutani wa kĩrĩra na mũteteri wa arĩa athĩni na andũ arĩa hatĩrĩrĩku thĩinĩ wa thĩ. Culture of death and Pope Francis rĩtwa rĩake rĩa gũciarwo nĩ Mario Bergoglio kuma bũrũri-inĩ wa Argentina, na acagũrirwo gũtuĩka Baba Mũtheru tarĩki 13 mweri wa gatatũ mwaka wa 2013 kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra kwa Pope Benedict wa 16. Ũtongoria-inĩ wake arakoretwo agĩkĩrĩra gũtetera athĩni na gũthingatithia maiganani kũrĩ andũ othe hatarĩ mũthutũkanio, arĩ nĩ hamwe na andũ arĩa monanaga kĩmwĩrĩ marĩ a hũra ũmwe. Pope Francis arakũrĩkanĩte mũno kumana na rĩtana rĩake rĩa gwetha wohanĩri kũrĩ etĩkia kanitha Gatoreki, ona gatagatĩ ka etĩkia angĩ gũkũ agĩtetera thayũ mabũrũri-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ ngũĩ ta Sudan ya mũhuro, DRC Congo, Ukraine na kũngĩ kũingĩ, kũrĩa arathingataga mĩena ĩrĩa ĩrokanĩrĩra ĩthingate thayũ handũ ha ngũĩ na njũragano. Sisters and brothers, Atuĩka Pope acagũrire rĩtwa Francis kuma kũrĩ Mũtheru Francis of Assisi, ũmwe wa atheru arĩa matũgĩrĩtio mũno thĩinĩ wa wĩtĩkia wa kanitha Gatoreki. Santi Apostoli Petrus et Paulus. Mbere ya atuĩkĩte Pope arĩ mũthikabu mũnene wa Buenos Aires bũrũri-inĩ wa Argentina. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.